ya pole zake, lakini alikuwa hapa hivi, si ndio? God bless. Nimerusha Simon Kibe, kiangalia simu utapata kitu. Asante. Thank you so much. DJ Covenant. Okay. God is good and all the time. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mungu ni mwema na kila wakati. Twaheo ndagika imwe ya kwaria no ni njega. Niĩ mwĩgũ wagĩtwo gavana Otari County, gavana wa Ngogoyo 048, thakaga nyĩmbo cia Ngogoyo Sunday, Karango he ũndũ wa njĩra ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa kiumia gũkoragwo nĩ kanitha na Ngogoyo, ũgathiĩ kanitha ya tene kana mathaa ma rũcinĩ, nĩgetha thaa thita tũgakorwo twĩ hamwe kũrĩa, thaa 8 tũgakerũra na tukiria he rutha rũu rwa gwĩka atĩa na tũheagwo rutha rũu nĩ maitũ, nĩ tũmũhoyaga rutha, kĩrĩa thũire no ndatheri na mehe icio nĩcio nyamũ ĩyo ĩtendaga. Mũndũ gwĩtwo Simon Kibe, congratulations, nĩ ikinya rĩrĩ wa kinyũkia rĩa kũrugũria foundation ĩno ĩrĩa ĩkũruta wĩra wa bata mũno kũrĩ bũrũri na kwĩ rũrĩrĩ rwitũ. Ucio nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na njĩra itiganĩte. Niĩ ndĩkoragwo ngĩrora kĩrĩa kĩroka na ũrĩa kĩrahũthĩka, kĩrĩa kĩamũkĩrwo wamũkĩra korwo nĩ icio ticio njiguire, tũgatigĩra nĩ ciathiĩ kũrĩa cibatiĩ. Kĩrĩa kĩrĩũkaga Kamau arĩkoragwo hau akĩrora. Ũndũ ũcio ũngĩ, tondũ ndakĩgwendia mĩgũnda nĩngĩ gũkũ nĩ ndamona ũrehetwo nĩ andũ a bata mũno. He mũthuri ugire mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ wa ambere atano kũgũra broti mũgũnda Marindi, mwana kũheo okay. Nĩ mũraikana mũthuri ũcio? Rĩu nĩ ndĩrenda kuoya ciothe. Kibe nĩ ũkũhe namba ciake nĩgetha ndĩkĩmwarĩrie ũhoro ũcio. Na nĩ tondũ niĩ nĩ ngerũraga Kibe foundation yaku mũcuba ũmwe mũthenya. Asanteni sana. Haya, thank you. Mũrĩega.